Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mbũgua Thang'wa, itũũra-inĩ rĩa Mũrũnyũ, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, no aciarĩirwo Leshau kaunti-inĩ ya Nyandarua, na rĩu arĩ na mĩaka makĩria ma 100. Kũrũa ndĩkapi ũtukũ kũrũgarũga ũguo kũrũgarũga ũguo rĩ Ũkĩrora Thang'wa waya gwĩciria gũtirĩ mawĩra erutagĩra, no ũma nĩ atĩ ũkĩingĩra gwake mũciĩ ũratũngwo nĩ ũruru wa mĩtĩ hamwe na mamo ma matunda marĩa arĩmaga. Matunda maya rĩ handaga nĩ ũndũ wa andũ, nĩ ũndũ wa kũgĩa appetite. Atiga mũtĩ wakwa ũrakuire na nĩ ndĩũthondekete rĩ, ũrĩa tũmĩtĩ tũnini wa strawberry ĩtagwo guava, strawberry guava. Kĩrĩa kĩ goro mũno nĩ thumu, ndiagaga thumu. Ona thengia wake gũkorwo na makĩria ma mĩaka 100 mũgũnda-inĩ wake akoretwo akĩrĩma indo itiganĩte, na haha agatũmenyithia atĩ we thaa 11 cia rũcinĩ imũkoraga agĩka maũndũ make. Ngamba gũthiũrũrũka gũkũ mũciĩ gwakwa, ngakinya ona kũu mũico ngacoka o kahora. Ndoka haha rĩ, ngacoka nyũmba rĩu ngagĩakia gathagi ke hau no ganjakagia. Thang'wa agatũmenyithia atĩ kĩo gĩake mũgũnda-inĩ nĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ mwena ũcio kũhĩmbĩria ũrĩmi, gũkũ angĩ makĩũria ũrĩa ahotete kũgacĩrithia ũgima wake wa mwĩrĩ na gũkorwo arĩ na hinya, no nayo thiri yake nĩ ĩno. Nyama nĩcio ndĩaga, ta rĩu rĩrĩa ndĩragũrĩte kilo 2 na igathĩo, na ndĩkahiũ gakwa getagwo kapinũko ndĩaga nako, ingĩthiĩ handũ na ndingĩgũrwo nyama nĩ mũndũ ndĩe, kilo 2 nĩ ũkwĩhota. Kũrĩ Thang'wa njohi ti kĩndũ anakorwo agĩkumia, no akauga kũrĩa wega nĩ ũndũ ũmũteithĩtie, akiuga atĩ njohi nĩ ĩthũkangĩtie mĩtũrĩre mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ. Niĩ ndonire njohi 1927 harĩa Leshau, o hau ndaciarĩirwo, mpaka nĩguo agũrire mũgũnda. Ndiĩ mũgũnda wa baba, njohi nĩ ngoma karega mathiĩte Mungu monaga. Gũtwarithia mũithikiri ti ũndũ mũritũ harĩ Thang'wa, kuona nĩ endaga gwĩka maũndũ megũtũma mwĩrĩ wake ũrekanie thutha wa gũkorwo akĩruta wĩra. Mũrũwe akiuga nĩ akenaga nĩ gũkorwo na mũciari ta ũyũ, akiuga akoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ mũciĩ wao. Nĩngenaga tondũ nĩ anyonetie ndĩna more experience ya maũndũ maingĩ marĩa anyonetie, no ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩ college handũ ũgĩthoma. Nĩ njikarĩte nake mĩaka mĩingĩ kuma ndĩ mwana, nĩ gũtirĩ ũndũ rĩu itoĩ atĩ ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga, koguo nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo kũringana na ũrĩa ye ahana. Na nĩguo ngĩmenya atĩ gũtirĩ baba ũngĩ ingĩona tiga ũcio ndambire kuona. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.